Nĩ kumana na kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhutia arwaru a higo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria kaunti-inĩ no gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari ĩno. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango orĩtie gavana wa Kirinyaga kwamba gũtiganĩria mothe kaunti-inĩ ĩno na kwamba kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ũrahoererekera. Tiga maũndũ arĩa mothe ũreka gũtina maũndũ makĩrĩte muoyo wa mũndũ ucoke wambe either ni supplementary budget ũgwĩka make sure ni wareta macini ingĩ cia gũthambia andũ thakame. Andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mũno, andũ aitũ nĩ magiĩkire, arĩa matigarĩte marathiĩ kĩmathi nayo nĩ ĩrabingirwo na thibitarĩ no menyetagwo level 5. Andũ maingi ũngĩmoria makoragwo magĩciria thibitarĩ ĩyo ũguo bananja no ũguo maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ. Mũrango ugĩte atĩ nĩ ruo kuona atĩ arwaru a higo marathiĩ na mbere na gwetha motungata maya kũraya thutha wa macini cia gũthambia higo gũkorwo itakũruta wĩra, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ũraiga arwaru aya ũgwati-inĩ makĩria. Ũmũthĩ o macini ici 8 ikuĩte kana ikathũkana piũ igatigarwo macini 2. Mbere andũ arĩa marokaga gwetha ũtungata o wiki mararĩ andũ 28. Rĩu meikũrũkĩte gakorwo ici itigarĩte 2 no ibotire gũcafu o andũ 4. Koguo andũ 20 matigĩtwo matena ũtungata wa gũthambio thakame, andũ marwaru, andũ mena mĩrimũ ya mbigo. No menye mbigo ũngĩagwĩka dialysis ta wiki 2 mũndũ athiaga wakĩũragwo nĩ binya nginya andũ maingĩ makinya gũtũtiga. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Baragwe David Mathenge, na ũrĩa ugĩte atĩ mbunge ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhetũkia bajeti ya ũrigiti ĩndĩ ndĩrarutithio wĩra ta ũrĩa yagĩrĩirwo. Tukona bilioni 7 nĩ twĩkĩra bilioni 3 o mwaka mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngenda kũria gavana witũ bilioni 3 nĩ aibwire kwĩno twina utubana ekari ma Kirinyaga atĩ tũtingĩbota kũthondeka kana kũgũra dialysis machine. Nĩ njĩraga kwari na nene arĩa matongoragia thibitarĩ ici na makanjĩra atĩ nĩ venda tarĩ arareta ngorie tondũ nĩ twamenyire mwaka mũthiru no cungĩre tũgũkorwo tũkinya bara tũrĩ thaa ici tũgweterera vendo yakareta macini mwaka mũku. Mathenge akĩũria macini ici ikorwo ikĩrehwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekekana nĩguo arwaru makorwo makĩrutwo ruo-inĩ rũrĩa maragerera. Mwena-inĩ wake gavana wa Kirinyaga akiuga atĩ macini ici ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkinya kaunti-inĩ ĩno kiumia-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.